Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũrathiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, na ũrutani witũ ũkoretwo wĩ ndũka ndũgeke atĩa, ndũkariganĩrwo nĩ gũikara wĩ mwĩhokeku. Ikara wĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkĩ-interact na andũ arĩa angĩ, tũgĩtwarana nake, tũkĩruta mawĩra maitũ. Ngai nĩ aratũria tũikare tũrĩ ehokeku. We ndacenjagia, nĩkĩ kĩngĩtũma twende gũcenjia? Ĩ ndagarũrũkaga, nĩkĩ kĩngĩenda tũgarũrũke? Nĩkĩ kĩngĩtũma tũreke mahinda na maũndũ marĩa matũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre matũgarũre? Na Ngai ũrĩa twĩhokete, ũrĩa watũhonokirie na agĩtũtua ciana thĩinĩ wa nyũmba yake, ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Nĩkĩo tũkoretwo twĩna ũrutani ũyũ wa ũrĩa Ngai araturia tũikare tũrĩ ehokeku, tũrĩ ciana ciake njĩhokeku, tondũ kũrĩ andũ arĩa ehokeku Ngai nĩ eyonanagia kũrĩ o arĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũrorete tũkona atĩ mahinda maya, hĩndĩ ya mathĩna, Ngai no aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku na tuage ta Ayubu. Kaĩ twagĩrĩirwo no kwamũkĩra maũndũ marĩa mega kũrĩ Ngai na tũtingĩona marĩa moru? Reke ngwĩre, mega moka no haleluya, moru moka no haleluya. Tũgĩcoka tũkĩonana rĩrĩa maũndũ magĩra, rĩrĩa twatherema, tũtikariganĩrwo nĩ Ngai, no tũikare tũrĩ ehokeku. Nĩ rwĩmbo rũinagwo rwa Gĩkũyũ na nĩ rũngenagia mũno. Rwĩmbo rũinagwo mũno nĩ Catholics na maugaga atĩrĩrĩ: Ndakaire Jehova akĩũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana. Ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru iwa, na rĩrĩa ndĩ mũrwaru wĩ Ngai, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi. No rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Rwĩmbo rwa gũtũrũithia tũtikariganĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa maũndũ maitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre magĩrĩra. Ĩ rĩrĩa riũa rĩara, tũtikariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa warĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa kwarĩ nduma na rĩrĩa kwauraga. Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrona ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai aratwĩra tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũririkane kũrĩa Ngai atũrutire, tondũ maita maingĩ nĩ twagaga gũtuĩka ehokeku tũngĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutire. Nĩ wega gũikaraga tũikagia maitho thutha, tũkaririkanaga. Nĩ ndĩramenya nĩ gũtuĩkaga atĩ rora mbere, no nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rear view mirror. Ĩyo nĩ ya gũkũririkania kũrĩa umĩte. Na tũhana ta ciana cia Ngai, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutire. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa mwacemanirie na Ngai. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa wonire kĩhinga gĩaku gĩkĩhĩa. Reke njuge ũguo, tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Na maita maingĩ Ngai angĩacemanirie na mũndũ, amwĩraga, "Ririkana, ririkana, ririkana kũrĩa ndakũrutire. Ririkana ndakũrutire rũru-inĩ rwa mbũri. Ririkana harĩa twacemanirie nawe." Na reke ngwĩre, no tũikare tũrĩ andũ ehokeku korwo tu twachusi kũririkana kũrĩa twambanĩirie na Ngai. Maita maingĩ Ngai nĩ atwĩraga tũririkane. Ona nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa Psalmist ũrĩa wandĩkire ibuku rĩa Thaburi, Thaburi 103 mũraini wa kerĩ na gatatũ, aigaga, "Ngoro yakwa gatha Ngai na ndũkanariganĩrwo, ndũkanariganĩrwo nĩ mawega marĩa anagwĩka." Nĩ maita maigana tũthanganagia wega wa Ngai tondũ nĩ twariganĩrwo nĩ ũndũ wa kũrĩa atũrutire? Nĩ twariganĩirwo nĩ ũndũ wa mahoya twahoyaga na Ngai agĩtũcokeria? Nĩ twariganĩirwo ĩ maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ twa take for granted? Nĩ kũrĩ hĩndĩ marĩ mahoya, na Ngai nĩ aratwĩra tũtikariganĩrwo. Ũguo nĩguo Psalmist Daudi akĩra Ngai, "Ndũkanareke ngoro yakwa ĩriganĩrwo nĩ maũndũ mega marĩa Ngai anagwĩka." Na mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, Ngai nĩ arakwĩra, Ngai nĩ arakwĩra ndũkariganĩrwo, ndũkariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtarĩ mũndũ wa bata, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtangĩaririe ũthikĩrĩrio nĩ andũ. Ũmũthĩ waragia andũ magakira makũigue. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ kũrĩ mũthuri ta ũcio, nĩ twarĩtie ũhoro wake thĩinĩ wa maandĩko, etagwo Jakubu. Jakubu nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩragĩra Ngai akĩũra kwao mũciĩ agĩthiĩ kwa Labani rĩrĩa Esau mũrũ wa nyina abangaga kũmũraga, na e handũ werũ-inĩ akĩrĩra Ngai akĩra Mwathani, ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ, no narĩ korwo wakorwo ũrĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ndĩrathiĩ, ũngitĩre na ũmenyerere, ũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Icio nĩcio, macio nĩmo marĩ mahoya make, na ũkandeithia mũthenya ũmwe gũcoka nyone baba ĩ na mami mena thayũ, njoke bũrũri ũyũ witũ. Rĩu we nawe nĩ ũgatuĩka Ngai wakwa. Akĩruta mwĩhĩtwa, na reke ngwĩre, agĩcoka agĩthiĩ na mbere. Rĩu ndĩndemenya ngiuga ũguo, nĩ ũraririkana ihoya rĩrĩa wahoire rĩrĩa warĩ primary school, rĩrĩa warĩ mũnini, rĩrĩa wendete Ngai, ihoya rĩrĩa wahoyaga wĩ Christian Union in the high school. Ta hũra mbica ĩyo, nĩ ũrĩona wĩ Christian Union ũgĩkaĩra Ngai maũndũ marĩa weraga Ngai: Mwathani, narĩ korwo wandeithia, narĩ korwo wateithia, wandeithia daddy, wateithia daddy na mami. Ĩ maũndũ marĩa wahoyaga Ngai rĩrĩa warĩ down, rĩrĩa warĩkirie college, ũrĩkĩrĩkia wĩra, ũkĩambĩrĩria gwetha wĩra, no ũkĩona Mwathani ũgĩkandathima na wĩra. Ũmũthĩ nĩ wariganĩirwo tondũ nĩ wonire wĩra, ona nĩ wariganĩirwo nĩ mahoya marĩa rĩrĩa wahoya Ngai akũhe mũthuri kana akũhe mũtumia, ũrĩa warĩragĩra Ngai, narĩ korwo Mwathani wanjĩkĩra ũndũ ũyũ. Ngai nĩ agwĩkĩire, no we nĩ wariganĩirwo. Mĩaka 20 ĩkĩhĩtũka na Jakubu ndiũ kana nĩ aririkanaga Ngai acemanirie nake handũ hetagwo Betheli. Ĩyo nĩ chapter nyendete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 28, no ũmĩthome. Actually, after 20 years nĩguo Ngai aroka akarĩria Jakubu. Chapter 31 mũraini wa 13 aramwĩra atĩrĩrĩ, "Niĩ nĩ Ngai wa Betheli kũrĩa waitĩrĩirie gĩtugĩ maguta, na nokuo wĩhĩtĩire na mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wakwa. Rĩu uma bũrũri ũyũ narua, ũcoke bũrũri ũrĩa waciarĩirwo." Ngai nĩ ũraririkania Jakubu akamwĩra, nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ thĩ na nĩ ndakũri, niĩ nĩ niĩ Ngai wa Betheli. Ũmũthĩ Ngai arakwĩra, niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa warĩragĩra wĩ CU, niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa warĩragĩra rĩrĩa ũtarĩ wĩra, nĩ niĩ Ngai ũrĩa warĩragĩra rĩrĩa ũtarĩ na mũciĩ. Nĩguo Ngai arakũririkania, no we nĩ wariganĩirwo. Ngai akĩra Jakubu, coka, coka Betheli, coka Betheli ĩ harĩa waitĩrĩirie ihiga maguta, ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩanoiti, ũkĩngaĩra na niĩ ngĩgwĩtĩka. No tũtuĩke ehokeku korwo twaririkana kũrĩa Ngai ambanĩirie na ithuĩ rĩrĩa tũtarĩ kĩndũ, rĩrĩa twarĩ so down, rĩrĩa tũtarĩ andũ mangĩatuonire tũrĩ a bata. Ngai agĩtũiguĩra tha na agĩtuoya na moko make maiyũrĩtwo nĩ tha, agĩtũtua kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ arakwĩra, ririkana harĩa twambanĩirie nawe, ririkana ũrĩa wangaire na ngĩgwĩtĩka, ririkana ũrĩa warĩ down na ngĩkũigua, ririkana rĩrĩa warĩ mũrwaru wanjĩraga, 'Mwathani, tũngĩhonia haha,' na rĩu nĩ ndakũhonirie, no nĩ watikire for that for granted. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngomekaga, ngoma nĩ endaga irathimo iria Ngai atũrathimĩte nacio tũgaci assume, tũkona tarĩ ũndũ wa normal, ona tũkona tarĩ coincidence, tarĩ ũndũ wa happenire. No mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, Ngai nĩ aratwĩra tũririkane. No tũtuĩke ehokeku na tũtũrie wĩhokeku kũrĩ Ngai korwo twaririkana kũrĩa ambanĩirie na ithuĩ. Na reke ngwĩre, rĩrĩa twaririkana kũrĩa Ngai atwambĩrĩirie, nĩguo gũtũmaga twacemania na mathĩna na moritũ ma mũtũrĩre tũkamũkaĩra, tuge ta ũrĩa Paulo oigire atĩ Ngai ũrĩa watũhonokirie ona rĩu nĩ egũtũhonokia na no agatũhonokia rĩngĩ. Nĩ tũheaga confidence ya kũface mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ mbere itũ, tũkĩmenya tũtirĩ aika, nĩ kũrĩ Ngai ũtũtongoragia na nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra. Lesson itũ mũthenya wa ũmũthĩ, cokia ma, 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 cokia maitho rora njĩra harĩa mwacemanirie na Ngai, cokia rũĩ mũka rũririkane kũrĩa mwambanĩirie na Ngai, ũririkane maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, mahoya marĩa wanarĩra Ngai na gagũcokia. Na reke ngwĩre, nĩ ũgũikara ũrĩ mwĩhokeku. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũrũithie tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa wambanĩire na ithuĩ. Mwathani, amwe aitũ twarĩ so down, ona gũtirĩ ũndũ andũ mangĩaririe about us, tuonaga tuonekanaga ta tũrĩ andũ a gũthira, no we nĩ watũiguĩrĩre tha, na Mwathani mwega, ũgĩtũma mĩhũmũ yaku ya muoyo ĩtũre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũgatũma tũrũgame na tũkorwo twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa twarĩ cukuru tũgĩgũkaĩra na ũgĩtũigua, rĩrĩa tũtarĩ na mĩciĩ tũgĩgũkaĩra na ũgĩtũigua. Mwathani, rĩrĩa tũtarĩ na mawĩra tũgĩgũkaĩra na ũgĩtũigua, rĩrĩa twacitũragũraga tũkona ta tũgũthira, guoko gwaku gũgĩgũtambũrũkia na ũgĩtuĩka wa gũtũcokereria. Rĩrĩa twarĩ arwaru, Mwathani, ũgĩtũhonia. Ĩ Ngai wĩ mwega atĩa, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. No hoere my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, no no hoyo maririkanie maũndũ manene marĩa wanamekĩra. Mwathani, ndũkareke ngoma eherie rũgano rwao rwa maũndũ manene marĩa wanamekĩra na gũtũma mamahũthie. Mwathani, no mathiĩ na mbere kũraha wega waku ona makĩraga andũ aingĩ maũndũ marĩa ũmekĩire, na nĩgetha ũhotani matukũ marĩa magoka ũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ hamwe na ũrĩ wao. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũrathime, rathima bamĩrĩ citũ, Mwathani, ciana citũ, ũrathime mawĩra maitũ, rathima biacara citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre marĩ mbere yaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkuona na nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Karathi halo, my brother, wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Amen. Millicent Mwangi, my sister, Ngai akũrathime. Millicent araiga nĩguo ma ndeithia ndikanariganĩrwo nĩ harĩa twarutanire nawe, Ngai. Amen. Rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihoya rĩa o rũmwe witũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega, Millicent, nĩ ũndũ wa message yaku. Mwĩna Karathi haru, nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kũnyũmĩrĩria na message cianyu. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega na amũtuge, amũtirĩre gĩthithi gĩake, naguo thayũ wake ũhunje thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, Ngai amwĩke wega. Thank you.